Motungata ma guthaitira giko kaunti-ini ya Nairobi ni undu mukoretwo ari murigo munene kuria maita maingi ona thengia aikari kuriha magoti. Utungata uyu ndukoragwo uri mwikirire. Guku ni itura ria Jamaica mwena wa Makadara kuria aikari makoretwo mari na thina wa kiara giki gia Sombo kiria giathamire haha thutha wa kuria giko giki giateagwo. Kuringana na aikari a gicigo giki, kiara giki gikoretwo kihana ota kironda kiria gituraga mwiri-ini amu thutha wa giko giki guteo haha gicokaga gigacinwo kuria kimarehagira wagagu wa munungo muru o undu umwe na ndogo. Kiwa sisi ni watu wazima tunalia na under 5 wanapitia shida gani? Ikifika kama saa 8 ya usiku, saa 6 ndio unaona vitu inamwako hapa. Lakini mjana imwako sana. Alafu ikianza kuungua hivi harufu ni mbaya. Sasa hii moshi shida yake ni saa ile inaanza kuwaka, watoto wanakonjeka macho, wengine wanafungana usiku. Guthukia muno ona thengia thirikari kuiga keheri-ini ciringi milioni 800 cia gutheria njũĩ iria cigeragira mucii wa Nairobi. Kiara giki kihingite rũĩ rwa Ngong'u ruria ni rumwe rwa iria irongoreirio gutherio niguo kuhe mucii wa Nairobi riri. Kuringana na muikariri giti wa nyumba kumi gicigo-ini giki Boniface Kamau arauga ni magerete kwaria na cibo itura riri no ndaigana guka kwiyonera thina uria mari naguo. Andu anyinyi nio meteithitie nao no ariera era affectire ni oingi muno koguo twiciririo kumenya uria gugwika takataka yo na ni urona ndogo uri hana ona ni uragucia ndogo yo kaigua uri ihana. Muruki muru na ndogo iria yumanaga na kiara giki riu ni yambite kutumia ugima wa mwiri wa aikari aya ta uria aruti a wira ugima wa mwiri gicigo-ini giki maratariria kuma riria kiara giki kiambiriirie. Ndogo ino ni irarwaria andu nginya ona nie mwenyewe ndirari murwaru na ngakoma thibitari ni undu wa ndogo ino na riria ndathie thibitari ngiorio kana ni thigara nyuaga ngiuga ndinyua thigara ni ndogo ingirite githuri ni undu wa ndogo ino yakagio haha Sombo. Ni moigite undu uyu ungiaga guthaitirwo ino ni bomu itegetwo itigitie o gututhuka na garama ni gukorwo inene kurio. Kuna kuria aikari a matura maya matea takataka kwa ihurire riu aria monganagia na makoya takataka o muthenya micii-ini ona mathibitari-ini muka magacita haha kuria macoka magacicina na ndogo ino icoka kuri muingi wa itura ria Lungalunga. Harini Hakameme TV kuma Makadara, njitagwo Wahu wa Ngugi.